Ũhoti wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa gukorwo inyitithanĩtie thibitarĩ ciothe 114 na njĩra cia kĩrĩu nĩkuo gũtũmĩte ikorwo ĩrĩ kaunti ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 70% ndeto ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha. One is that they'll be able to see the HPTs, the health products and technologies, all through stocks. And we want to link them up to KEMSA so that then they can even communicate with KEMSA. That is revolutionary. I think it is the first county that I have been to that has gone that far. We are going to roll out a national equipment support to counties. So we have discussed with the governor that then he can do his request and list the number of equipment that he would need support from the national government. Nakumicha heanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya icera rĩake thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu kũrĩa hithũrĩtie atĩ thirikari nene nĩ kwambĩka mũbango wa gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti na indo itiganĩte cia thibitarĩ. We are going to roll out a national equipment support to counties. So we have discussed with the governor that then he can do his request and list the number of equipment that he would need support from the national government. Na kumana na namba nene ya atumia arĩa maheagĩrwo ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ, Nakumicha nĩorĩtie gavana Kimani wa Matangi kũgacĩrithia mũtaratara wa gũkinyĩria kĩgĩna kĩa Linda Mama ũrĩa augĩte nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ ũgũri wa dawa. You know, as a national government, this year we have put 4.098 billion shillings for Linda Mama. So we need all the women who come here to access maternity services, they should be able to claim from the fund so that they get reimbursement. And that reimbursement, Governor, sio ya kujenga kabro, sio ya kujenga gate, ni ya kuweka dawa kwa hospitali. Ihinda-inĩ o rĩu, Nakumicha nĩugĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũthuthuria gĩtũmi kĩa arwaru gũkorwo makiuma kaunti-inĩ ya Machakos na Kitui gũka kwamũkĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Kiambu. As a minister then for me is to look at what is the gap in Machakos and Kitui that they are not able to access services there, they are coming to access services here in Kiambu. So that is a gap that when I go back to the ministry we shall be looking at. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.